niritaire nguo gutiri undu tungika no nginya atukiarie cera ruko tukorwo tugikiurania niki kiraria kiria kingi no mbere nene ngukunengereria kanya nigetha witamburukie wega kuri uria ndagutamburukia ugeithia mwiroreri ukihuthira kamera iria kamera 3 na ukimwire haria ukiumite. Thank you. Nigucokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke gaka ni undu wa gukorwo ndi Kameme tiritara kwa mbere gukorwo ndi Kameme ndanakorwo kuo na ndiaragia maundu maingi njaragia uhoro wa family njitagwo Tabitha Wanjiku wa Gikanga and I'm a counseling psychologist na my area of specialty is marriage and family therapy na koguo ni njaragia uhoro wa family nyambiririe muno he kihiko gacoka gathie he parenting tondu andu mahikania ni makigia ciana gacoka riu gathie ningi andu acio kumatwara magikura gacoka gathie ngamarehe riu ningi kihinda gigukinya ona makahikania kaundu ka muthemba ucio niguo wira uria nduraga ndutaga uri kuga no wambanagiriria ciana wambanagiriria nacio rotene ciana nyambanagiriria nacio na itari cia gionda tondu riu no igwa ni ndambiriria na mundu tahikanĩtie thank you tuko tugicira ngetha tukorwo tugikiurania niki kiraria kiria kingi tondu bururi ndaigua nombu iraugwa Peter korwo atia utie na uru na ngone kanya nigetha witamburukie ukihuthira camera 1 na ukorwo camera ino mbere yaku ino na nigetha ukorwo ukira mwiroreri uria itana ugo horo wigi ukwigi. Okay, thank you. Niĩ njĩtagwo Peter Munyi ndutaga wĩra kambuni ĩtagwo Ponea Health. So Ponea Health kiria turageria gwika ni guteithia andu gukona access ya kuona gucemania na madagitari kana kiria giothe kirahutania na your health. So kiria njika business ku ni mwena wa business development no ngoretwo mwena wa mental wellness koguo ni ngoretwo bado ngiruta wira na macukuru tukathii tukaria na ciana tukamenya ringi kiria gikoretwo githina tonirona tha ici ni kurathianga maundu ciana igakinya kugoma igakinya gucina mathukuru koguo ni tukoretwo tukiaria na some of the schools na it's a good chance kuka kwaririria how tungiteithaniriria ta bururi tondu no kinya tuthondeke muti utanakinya urungu utanakura hari urio munini turungi utari ureka ati tondu ciana icio ciarikia kurikia form 4 itari irarungwo nigo twika cia gutwika thina munene muno. Thank you. Na tukwambiririe ro hau Tabitha ni tondu maundu ti mega mathukuru-ini gutire na mayu tha ici na ni ndacuthiririe na gutwika ti kuira ndiramaira andu aria me thukuru ti tari atwathomaga hindi itu ina imundu nene uracemenya kimundu nginya kingiringa mwarimu tha ici wana ciana iria ciekuo ni twana tunini ni mai no ukona nginya kimwiriri ni mwana biu ndagire gukorwo agika maundu maria areka niki turamaira toguo ndiramahuthia kana niki ikoretwo gikiria kiria kigurigana woni wao. No wagenia muno ni undu wa kuga ati ndora mathoma kabere mari anene ndi niki giatuma uge uguo tondu ni tani ukwaragia horo wakwa ni ndathire standard 1 ndina miaka 12 standard 1 ndina miaka 12 koguo no ukimagine alikagia 7 twalikagiria 7 no imagine ndalikiria 7 ndina igana ni kuma 7 ngiti form 1 form 2 ginya form 4 hindi miaka igana atia ngico ti mutumia mugima na riu ni tini ndari mukuru gukira aria angi koguo kwari ona angi makoragwo mari akuru gutukira na mari na miri minene gutukira na ni ukuona ringi ona muthomi uri rathoma ni mukuru gukira mwarimu na no mamaheaga gitio na ni kwari watho na ni warumagirirwo na githomo hindi yo kiari thayo mwingi muno reke ngwire ndigwiciria ni miaka yo ya kwena nako ni ndirathie midterm no ngarathire imwe na gutiari ati uhoro munene ihinda ria ndathomaga na mbere yo ni ndigwite kundu gucina go cukuru na ni nyenda kuga psychology tuthomithagia uhoro wa kwaga ku deal na symptoms cia thina uka deal na kihumo ndio kana nini toria kutirathaka nario Kihumo of course ni atamugiko ni Kihumo ni kuga atia ukidira kana ugiteithia mundu ri ti wega kumuteithia na signs kana symptoms tondu turoneka muteithie na haria thina umite tondu muteithia na haria thina umite mundu ucio ni guteithika na murimo wake ni uguthira
koguo ihinda rĩrĩ niĩ ndĩrona rĩagĩrĩire tũrikĩrie mũno tutige gwĩciria ũhoro wa thukuru gũcinwo tutige gwĩciria ũhoro wa kwĩrwo ciana ithiĩ mid-term niĩ nĩ ndĩragega mũno ngũiguĩte atĩ ciana iroiga tũthiĩ mid-term kana tũcine haya na ithuĩ tũgetigĩra mũno tũkamera thiĩ mid-term mũtigacine makinya mũciĩ rĩ moige tũthiĩ carnival kana tũcine mũciĩ rĩu mahe rũtha kũrĩa tikĩhonia rĩu ndũyamenyerete kugaga ndiuga nĩ ũraiguire thukuru ĩrerire mwarimũ handũ ha tũcine rĩ tũinũke mwarimũ aramũria mũkwenda kũinũka nginya rĩ nĩ tũgakwandĩkĩra message tũkwĩre rĩrĩa tũgacoka andũ acio rĩu nĩ ũkũmateithia tondũ thukuru gũthiaga gũthomwo rĩ nĩgetha mũndũ akoima na gĩthomo atuĩke kĩrĩa angĩenda gũtuĩka rĩ mũndũ ũcio akorwo ũguo nĩguo ekwĩyatha rĩ nĩ agagĩthoma na tuthi oguo noguo tũgũthiĩ tũkĩũranagia nĩgetha nake mũciari arĩ mũciĩ akorwo nake tondũ nĩwe wĩna mwana tarĩu arĩa maingatĩtwo mena ciana harĩa mũciĩ maratwĩrorera rĩu ona rĩu mũciari arera mwana toka ũthikĩrĩrie maũndũ marĩa mũreka Peter ũrona tarĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ niĩ ngĩambĩrĩria ndika no nyambe heane karũgano ka ũrĩa kwa happened ndĩ high school cukuru ũrĩa ndathomagĩra high school nĩguo warĩ wa mbere ngwĩciria kwarĩ around 2010s gũcina na wacinirwo twĩ form 1 na tũgĩcoka thukuru nĩ twekirwo kĩndũ gĩtagwo psychology na mental support koguo thaa ici ndarora kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ rĩ wa mbere ciana thaa ici nĩ iratũnio mũno igakoragwo mwana nĩ worera mũciari atĩ tarĩu ũguo ũraigua Tabitha akiuga atĩ mwana ena audacity ya gũthiĩ kwĩra mwarimũ ndĩrenda gũthiĩ holiday kana njine thukuru mwana ũcio rugo tũrauga rĩ nĩ akĩinũka mũciĩ rĩu thaa ici ena mũciari ũcio nĩ ahota kũmwĩra kaũndũ thaa ici acio nĩ ũrakora atĩ ĩkũhingo bado tũradiri na process kĩrĩa kĩrarĩho atĩ ciana irahũraga mbica njũru thimũ-inĩ he hingo kũrarĩ kĩhinda kĩu koguo nĩ kũmaanisha tũtiradiri na thĩna ũcio kumanagia na harĩa wambĩrĩirie tũrathira na thĩna ũcio ĩgũcovu kaũndũ kau karĩa keho thaa ici tũrageria gũcovu atĩ ciana ici ingĩcoka thukuru atĩ handũ ha twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo kũrathiĩ either discipline ciana nĩ ireretwo na atĩ nĩcio ciugaga mĩciĩ ciana nĩ ciatigire kũhũragwo tondũ nĩ ndirikanaga hingo itũ ũngĩagwetire kĩndũ ta kĩu ũinũke ndiũĩ kana ona ũngĩarĩria mwarimũ ambe tondũ ndwenda gũthiĩ mũciĩ wambe ũthaithe mũruta ũmwĩre woi ithuĩ tũtingĩenda kũinũka tondũ rĩrĩ twainũka rĩ arĩa tũgũkora mũciĩ rĩ tũkũmera atĩa so niĩ ngĩciria nĩ ũhoro na discipline na bado he kaũndũ kangĩ ngĩciria karatũma rĩngĩ tukorwo na this problem this covid nĩ ekirire pressure mũno kuma last year na rĩrĩa andũ makorwo nĩ matindĩkwo mũno rĩ andũ matarĩ na kabreak kidogo rĩ bado nĩ mathiaga makaigua takorakinya rĩu nĩ wambia kũgĩa some anger so those are some of the problems ingiuga iratũma tũkorwo na that no nĩ tũgũkĩarĩrĩria ũrĩa tũngĩgĩteithĩrĩria nĩguo tũkĩrũnge mĩtĩ ĩno gũtanakĩha makĩria aya Tabitha reke tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ciana Magoha araugire atĩrĩrĩ nĩ ta itumbĩ atĩ rĩarekio ũguo nĩ marĩa kwa rĩtingĩoerereka ũguo nĩguo ciana irarerwo mĩciĩ nĩ yagire mawatho tondũ tukiuga toguo Peter aroiga rĩ ithuĩ tondũ abataraga kũhũrwo kwarĩ mbara maita merĩ kwarĩ na ya rũcamio na nĩ kwarĩ na ya maitho na mbara ya maitho nĩ yaiganĩte ũmenye nĩ gwathũka na no nginya wĩthare rĩu nĩ kuga aciari nĩ twaheire rĩu nginya gatiba nĩ kiugĩte mũndũ ena wĩyathi kaĩ twambĩrĩrie wĩyathi nginya mwana arĩ harĩa agĩtũnio ciana cia mĩaka 7-8 mwana ũcio atũria mũritu wa wĩra nginya ndoĩ responsibility one mwangĩĩkĩra bwana Kihumo Ũraria ũhoro wa hĩndĩ yanyu. Rĩu hĩndĩ itũ. Ũraria ũhoro wa hĩndĩ yanyu. Peter araria ũhoro wa hĩndĩ yao. Na nĩ ndĩraria ũhoro wa hĩndĩ itũ. Na nĩ kuona hĩndĩ icio nĩ itiganĩte mũno. No ũrĩa ndĩrona nĩ atĩrĩrĩ. Ũyũ rĩ nĩ wa hĩndĩ ĩno. Hĩndĩ ĩno kwĩna kababa na kamama. Ũyũ. No arereirwo kũndũ atĩ arorwo nĩ mami wao ũguo kana baba wao nĩ oĩ ũrĩa kwerwo. Na rĩrĩa arauga hĩndĩ yao nĩ ũndũ ũrĩa we arerirwo. No na hĩndĩ ĩyo kũrĩ o ciana ciagaga niĩ ndikũrĩa gĩtheri. Ũmũthĩ ndikũrĩa mũcere. Ũmũthĩ ndirenda nyama ndirenda ngũkũ. Ona hĩndĩ ĩyo. Ona hĩndĩ yanyu no kwarĩio ũndũ cia mũthemba ũrĩkũ. No warerirwo nĩ mũciari from ũrĩa ũraria
niĩ nĩ ndĩrona mũciari ũrĩa wakũrerire akwĩrire niĩ ndigũkũrekeria thĩ ĩgagũthondeka nĩ niĩ ngũgũthondeka nĩgetha wathiĩ wandĩkwo Kameme Kameme ĩkoigaga mena mũndũ wa bata matangĩenda kũrekia wĩ haha ti tondũ wĩ mũrũ wa ng'ania wĩ haha nĩ tondũ nĩ wĩkaga ũrĩa Kameme yugaga hĩndĩ itũ kwarĩ andũ aremi nĩ kwarĩ aciari matũnagia ciana na niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũnini ndĩ primary school arimũ ona matiakoragwo me smart ũrĩa makoragwo ũmũthĩ na nĩ ũngĩaiguire aciari maikarĩrĩire arimũ kamwarimũ karĩa gakoragwo na kĩratũ gĩkonyoku kamwarimũ karĩa gatacenjagia cati na nĩ ũgũthiĩ rĩngĩ kwa your friend your classmate mũgaceranĩra ũkaigua mamu wao akĩaria ndeto cia mũthemba ũcio ũkahĩngĩcĩka ũgeciria aciari othe nĩguo mangĩaria so mũthenya ũmwe nĩ ndagĩthire ngĩhĩtĩria mwarimũ ngĩrwo nĩ ngũherithio na nĩ ngiuga nĩ kamwarimũ kau gatingĩherithia ĩno ndo akabica karĩa ndainũka mũciĩ rĩngĩ na mami witũ atĩrĩrĩ kamwarimũ karĩa rĩ nĩ karanyonera no rĩ mami witũ rĩ ndahanaga mũciari ũcio ndaiguĩte mami witũ etĩkanĩtie na mwarimũ mami witũ ndoĩ kwandĩka rĩu akĩnjĩria atĩ Wanjikũ we mwarimũ ũcio ũreta kamwarimũ rĩ mwĩ handũ mũhakanĩte mũgũnda atĩ nĩkĩo mũraharana nake number 2 niĩ rĩ ngũtwarĩte kwĩ mwarimũ ũcio agũthomithie ndiĩ kwandĩka na gũthoma ĩka ũguo kamwarimũ kau gakorwo gatiragũthomithia wega rĩ ũikare gũkũ mũciĩ nĩ ngũgũthomithia no menya nĩ ndamenya ndaigĩrwo mbara koguo nĩ thiĩ gwĩka mwarimũ ndĩnyihie njĩke ũrĩa ngwĩragwo nĩgetha njĩtĩkĩrio njoke kĩrathi koguo rĩ mũciari nĩ aramata mũno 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 na reke njuge atĩrĩrĩ niĩ wĩra ũrĩa ndutaga rĩ ndutaga wĩra wa family I'm a marriage and family therapist na andũ aingĩ nĩ manjĩraga tarĩu kanitha-inĩ nĩ ũkũigua mũtungatĩri akĩnjĩra nĩ ngũgwĩta ũke warĩrie atumia a kanitha wakwa ngamera no niĩ ndiaragĩria atumia njaragĩria andũ othe kũrĩ mũndũ ũkũnjĩria what counseling do you do nĩ andũ arĩkũ counsellaga ngamera I'm a marriage and family therapist marriage na family no ũtarĩ wakuo thĩinĩ wa family rĩ no witũ toimĩte family-inĩ koguo rĩ njaragĩria andũ othe na ndĩtũrutaga wĩra na ponea nĩ manicocaga rĩu niĩ ndĩ provider wao na nĩguo rĩmwe twaragia na mũndũ ta Peter ngamwĩra Peter andũ makĩhikania nĩ mendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo premarital counseling tondũ andũ mathiĩ marriage-inĩ mathiaga gũthogothana niĩ nĩ niĩ mwega we nĩwe mũru na kĩhiko kĩu gĩgacoka gĩkaharagana no problem tiwe kana ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa mĩharĩrĩrie rĩu naguo ũhoro wa ũciari nĩ twendete twana twitũ mũno na nĩ twendaga twana twitũ tũkũre wega mũno no thĩna witũ nĩ atĩ tũtikoragwo ona ithuĩ tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrera ciana irĩkũ icio na ũngĩnjĩtĩkĩria no njuge atĩrĩrĩ mwana aciarwo mũciari ũrĩa wa mũciara nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmũrera wega wa mbere amũrere kuma rĩrĩa ona atagĩtwo nda amwĩharĩrĩrie na mwana enda no kũrĩ communication tũmũcommunicatagĩra na mũno athuri na athuri nĩ njĩrĩte kwaria K24 ngiuga atĩrĩrĩ andũ metĩkĩre atĩ mũthuri abondi na mwana wake kuma rĩrĩa aconceive akaragĩria mwana ũcio enda akamwĩra kĩna gĩtĩkagwo kĩna nĩ gĩkagwo naiguaga naiguaga ũngĩona wekorwo nĩ wĩ observant ndũĩ andũ moigaga atĩ psychologist nĩ mamenyaga ũrĩa twĩciragia rĩu niĩ ta psychologist rĩ no nyone kana gaku kana nĩ wakaragĩria kenda thutha wa gũciarwo kũringana na ũrĩa karakuoya tondũ andũ arĩa maragĩria twana twao tũrĩ nda na magatuonia wendo mwana ũcio naciarwo agoka gũcarĩtie na nĩ mũkagĩa ndũgũ mũno no nĩ kũrĩ andũ matũraga mahũraga nyina kana kũmũtiganĩria kana ona agĩtwarwo mataneti atwaragwo tũrĩa ng'ombe itwaragwo mũnanda wamũtigĩra mwena ũyũ kwenda kũmwoera mwena ũrĩa ũngĩ nĩ kwagĩrire maũndũ ma mũthemba ũcio
no riu muciari utwaranaga na kana gake kuma kenda agakarera na requirement ya kurera mwana waku ni umurere nginya rĩrĩa agatuĩka mũgima na atuĩke productive. Okay. Thegio nĩ tũgũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nginya nĩ atĩa tũgwĩka nĩ tondũ wa mathĩna maya magiũkire nĩ tondũ wa ciĩko ici ikoretwo ikĩrĩ kuo na nĩ ciambĩrĩirie kwĩyumĩria tũkorwo tũgĩkĩũrania kana mũgĩtũteithia gũkĩmenya tũgũkorwo tũgĩka atĩa. Ũguo tũrathiĩ na mbere na kwarĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere mathukuru-inĩ maitũ, ciana gũkorwo igĩgĩcina mathukuru oro mũthenya gwakĩo kaigua nĩ gũcinirwo gwakĩo nĩ gũcinirwo, nake makũha mwena ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, mũciari mwana agĩcoka ndũkĩmũnengere mbeca cia gwaka kĩrathi githĩ tio maragĩcinire, ũgathiĩ ũkuithĩtio mũrigo nĩ tondũ mwana waku nake nĩ agĩtuĩkire ndakĩhutagio. Iboko gwatuĩkire rĩu tũtigĩre ng'ombe na rĩu ona andũ a ng'ombe nĩ marokire maraugire mwarumia ng'ombe nĩ mũgũthitangwo. Rĩu maũndũ ma gũkorwo maikarĩte atĩa, rũciũ rwitũ rũhana atĩa? Nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Ngai no arĩũkaga gũkũrora na nĩ akũririkanĩte kwĩna moritũ maingĩ agacokia mahoya maku agakũmenyerera agakũhonokia, na ũguo he bata kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa atwĩkĩire. No ũkorwo kĩrathima arĩa makũhũragĩra thimũ kũhĩtũkĩra rwĩmbo rwa mahoya rwa Kabura Joseph, na ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku inye star 811 star 30 hash star 811 star 30 hash ukorwo ukiamukira kana ukirathima mundu na rwimbo ruru rwa mahoya. Wĩ mwega mwĩroreri, njĩtagwo wa Kabura Joseph na ruo rwĩmbo rwĩtagwo mahoya. Nĩ ma Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, nĩ atũcokeirie mahoya. Ona gwĩ kũritũ na kwĩna COVID-19 nĩ atũhotanĩire agatũhe ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rwa mahoya rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 30 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 30 hash na rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Nĩ mona ugage nĩ mahoya matũmĩtwo kinya hau ũkinyĩte. Oh yes, Ngai nĩ aririkanĩte andũ ake, reke andũ marathimwo na rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩrĩa marakũhũrĩra thimũ. Tũrathiĩ na mbere na ihenya na nĩgetha tũtanatiriha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩ atĩa gũgwĩkwo. We ũrona tarĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Peter, wĩiga wĩ form 1 mwaingĩrire ũguo thukuru ĩgĩcinwo, mũkĩamba kwĩrwo oya indo cianyu mũinũke. Kũringana na wĩra mũkoretwo mũkĩruta taponea, nĩkĩ ũrona kĩbatarĩte gũkorwo gĩgĩkwo na nĩ loopholes irĩkũ ikoretwo kuo na iria cigũkorwo ikĩaddresswo nĩgetha mathĩna maya makorwo magĩkinya mũico? Okay, hena solution ni maita merĩ. Wa mbere hena short term solution na hena long term solution. Ũguo he kaũndũ karĩa tũngĩka thaa ici na he kaũndũ karĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria as a generation. In terms of short term, ngĩciria tondũ ithuĩ twacoka thukuru rĩrĩa twainũka nĩ twaikarire kĩndũ about 2 months. Twacoka thukuru rĩ kwarehirwo team ya psychologist nĩ andũ a mũndũ tatabitha mũndũ wĩna experience ya kũmenya what is bothering you kana nĩ wa heal. Tondũ ta rĩu kĩndũ ta ũguo rĩu ũrona ciana rĩngĩ ikĩrũga kinya madirisha-inĩ gwacinwo rĩ, mwana ũcio nĩ ambia ku develop some trauma experience, nĩ ambia kũgĩa na rĩngĩ kaũndũ karĩ mũthĩnagia, nĩ ambia ku develop some sort of anger issues. Koguo rĩrĩa macoka thukuru rĩa mbere tũngĩambĩrĩria na sessions twambe tukorwo na turehe andũ arĩa moĩ maũndũ ma psychology marĩrie ciana ici mamenye kana he kaũndũ karamathĩnia. Okorwo nĩ ta tondũ nĩ moka macoka thukuru moragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmĩte mũcine, makauga irio iria tũrarĩa ti njega, makauga mwarimũ fulani nĩ aratũhũra. Icio nĩcio reason icio igwa makĩheana, makauga nĩ tũrenda office ya guidance na counseling. No ũngĩcoka ũrore thukuru rĩ nĩ mekaga maũndũ macio ma kũgirĩrĩria ũndũ ũcio gũka happen rĩngĩ. Ta rĩu ithuĩ kũrĩa ndagĩthomagĩra twekwo session tondũ twekire about 1 whole month. Tũkĩaragia na psychologist agakũria ũreciria atĩa, andũ arĩa macinire rĩ nĩ ũmoheire, gwathire atĩa, wainũka rĩ ũrekaga atĩa, mũciari nĩ arakwĩraga ũrĩa ũgwĩka, mũciari nĩ arakũngaithaga kĩna. Arageria ku understand atĩrĩrĩ we nĩ ũhilĩte tondũ it's an injury wagĩrĩire gũkorwo ũkĩheal. So as a short term twagĩrĩire gũkorwo na psychological and guidance sessions mathukuru-inĩ macio, atĩ ũgakoragwo maybe once a week
he mundu thiaga ukamariria. But in terms of long term ndireciria twagire kwiyuria atiriri discipline ino irathi ikiaffectagwo ni ciana ri, where is it coming from? Na riu hau niho mundu Tabitha arokira mwena family psychology ati ni akohota kuguidea ciari na nijue ni agwitwira some of the solutions in terms of long term. Tondu mathina ma watwirio rona maumite titi undu giokagie thukuru-ini character no ndinambiriria thukuru koguo ni muciari irauma kuma mucii ti muciari uramoni ati twaraka ithu ni tucinaga irauma atiriri mucii arakara ri ithi ndona gwe ciana cio yakinya kahio kauga ni ngwiyuraga taru no ngwire in the last 10 years cases cia suicide cia ciana between 10 to 24 increase na 60%. 60%. Ni kumaanisha atiriri ciana icio ireretwo atiriri ni ndaga gwikirwo uria ndauga ri gwika ni ngumuhat kana ndiyurage niguo ndimutige inyu mugikate mwina mathina macio. Koguo ri thina ucio arambiriria o mucie ugoka riu gatwarwo mathukuru na niona kinya ciana igithie na tuhiu thukuru. Koguo Tabitha ni character ironeka muciari identify rio haria mucie iguru rigi uria mwana arabehave na ndiu nete tugwika nigetha nwega ututhi ugitata ona woe kanyaga kanigetha ukorwo kiariria muciari ni tondu riu rimwe ngaciari nao ni makionaga hi handu hagikirugere ngerori ukwenda atia kababa ugakora murorere ucio ni wakiambiriria na tugakora riu ningi no watuma mwana ndure hari uri mwitagira kababa. Bona Kihumo ndagika iria tunacio ni nini muno cia kudira problem eyurite bururi wothe na ikoretwo igithii na mbere matuko maingi muno. No ni gwenda kuga atiriri ni wega muciari kurera mwana wake erutaniirie muno ati mwana ucio ni agatuika kindu, ati mwana ucio ni agatuika mundu wina kiene. Na wa mbere ni gwenda ndirikanie aciari ati mundu ndareraga mwana o physical itariu ati kumuhumba nguo kumuakira nyumba njega kumuhe handu hega ha gukoma kumutwara cukuru ya goro. Mundu areragwo physically, psychologically, intellectually, spiritually, socially, emotionally. Maundu macio mothe ni maundu mangitaririo na ihinda iraihu muno tondu tariu riria ndiraria uhoro wa emotionally ri ni twagirirwo ona kurera mwana ukimuteithagia uhoro wa kudeal na emotions ciake tondu ona andu agima mundu agikorwo ndamenyete uhoro wa kudeal na emotions ciake nikio wonaga akoni muthuri arakara akahura mutumia akamuruta akamumunya magego akamuojia. No ni kuri mundu umenyaga ndagia na emotions tondu emotions ciku and especially emotion ta ya anger ni manageable kana ika mismanageable kana ika control kana we mwene oka ni control. Ungirera mwana ukimuteithagia kumenya uguo ri ati arakara to makeke kiundu kingi kiuru mwana ucio ni gukura oi kurugaga ni na mami ni oi ni ngirakara ona mami ni oi mutiruitagika ona andu agima makiugaga ni ndarakara mumenyerere muno ni ndarakara ndi moru muno. Tucoke twicirie uhoro wa parenting styles. Ni kuri aciari makoragwo me authoritative na ni kuri aciari makoragwo mari authoritarian na ni kuri aciari makoragwo me permissive. Dina fashions nyingi muno cia ciari no ndigikihota ni undu wa mahinda. Ndenda kuga atiriri muciari authoritarian ri ni muciari we ni oi muno no iga ndakararagio na ni akurera mwana akingiragia oru ruo marakara mwana gatura muigire wanted. Ona ringi tacio nduti andu aingi maracina cukuru ni andu anini muno na tecirie Bwana Kihumo kiona kairitu gaku gakirugira ngorofa ya gatatu gakiurira mwaki na ti kuria mwaki ucio umi. Uhoro ucio ni uhoro wake ha muno. No uria ndirenda kuga ni ati mwana uyu wagirirwo ni gukorwo ukimwira no ndwagirirwo ni gukorwo ati ukiruta watho ukamwira atiri ungika haha ri no haha ni ona ungika haha ri he faida ya muthemba muna. No muciari authoritarian na riu utakiritwo ndungimenya kana we authoritarian kana ke. Muciari authoritarian ni ndoiga na ciana icio igutura cina marakara haria hothe makona ha gwikira kiundu ni magika kiundu kinene. Ni kuri muciari utureta authoritative
muciari authoritative akuaga authority yake wega na muciari authoritative ni aciari a wonaga matumaga ndugu na ciana ciao ona nginya rĩrĩa ciana icio igakorwo ing'ima ni arata na aciari ao. Muciari permissive ni ũrĩa wĩtĩkagĩria mwana eke ũrĩa wothe ekwenda na agĩthiĩ thukuru rĩ ndoĩ ũndũ ũngĩ oĩ njĩra yake no yagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe. Na kwoguo rĩ tukorwo no tũgĩe na mahinda tũngĩaria ũhoro wa parenting styles, tũcoke twarie ũhoro wa qualities imwe njega mũno cia parenting na qualities imwe njũru mũno. Tarĩu no ngwĩre nĩ kũrĩ aciari twĩtaga helicopter parents, lone mowers, nĩ kũrĩ over parenting twĩkaga ũka over parent mwana ũkamũtua mwana mũno na mwana endaga gũthiĩ akĩrekagĩrio tũ responsibility o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga o ũrĩa arathiĩ agĩkũraga. Koguo aciari nĩo kĩhumo kĩa maũndũ marĩkũ maũndũ maya na ndĩrenda gũkwĩra gatagatĩ-inĩ ga cukuru icio icinĩtwo nĩ twana tũnini mũno twĩna meciria macio, tũrĩa tũingĩ mũno twĩna meciria ma gũthoma. Thengio mũno makĩria tũkotha gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere mũno no nwega rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩmenya services ũrĩa mũobaga na ũrĩa andũ mamũkinyagĩra na tũgĩkinya hau rĩ no twende gũkĩmenya tondũ nacio ciana nĩ ciauga tũinũke kana tũcine. Mwathiĩ mũciĩ ũkiuge ciongererwo cumbĩ kana ndĩcite ciothe rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Wa mbere ingiuga in terms cia ũguo ndĩrauga nĩ wega mũno thaa icio ũngĩkorwo wĩ ta mũciari ndũngĩhota kwarĩria mwana waku tondũ kwĩ andũ makinyaga level nĩ wathiĩ beyond mwana waku ndagũthikagĩrĩria na ndaiguaga ona ũngĩmwĩra atĩ ndathikagĩrĩria ũrĩa ũramwĩra. Nĩ tũrĩ na team of psychologists upon your health na ĩkoragwo very discreet. Discreet nĩ kũmaanisha mwana no akorwo na sessions na psychologist maarĩrie ateithĩrĩrio gũkorwo kwĩ mold na to accessagwo through there is website ponea.com kana no mahure thimũ direct he mũndũ ũkũmwĩra ũrĩa gũthiĩ na mbere. Ikoragwo ĩzikaga kwenda ndĩ mahe na 011 10 13 900 01 ni 0111 ni 0111 alafu 013 900 kana aingire ponea.com ni akahota gucaria oko ni psychologist kana kiria gucaria na ngiremwo ni ringi ndarenda kurora online kana ndarenda kuhura thimu ri ona mbeo ndaheana ngimisivo ingire WhatsApp ri andike my son ndirenda one psychologist na ukorwo na timu ikoragwo na mwena office ni akahota kumuorganize session hiyo. But it's important turore that discipline from that angle ya ati mwana ambiririe kumundwo kuma ari o munini tondu ndari no onire kinya DC ayo ria maraugire mundu anyitwo acinite thukuru kana ekite undu fulani nyamu ira ingira record-ini yake. Koguo ite ingienda kuga mwana wothe urathikiriria wi high school thaici we ni uraigua ni ukinyite muno ni ukurite muno ni urenda gwika uria urenda umenyagirire ati DC riri aria maguthie marore aria maracinire thukuru tondu iyo ni destruction of property. Record-ini yaku thaici kwandikwo we iyo part of arson ni gucina property na ingira record-ini yaku gukona wira ugathie mabũrũri manja tondu ni ugethie nja ni mundu ni aroragwo background yake ugo we ni worajiumiza your future. Thengio na ndĩrenda tũinĩkĩrĩrie Tabitha hena kakwa kanjĩra nimekasirika usiniongeleshe rĩu ngwĩciria nĩ gũkarehe no nĩ kanini ngwĩciria no wana no hena mũciari wĩna mwana harĩa ndũkae kũmuoya raithi he mũciari ũngĩ harĩa nena mwana menake hau nĩ maraingatirwo nĩ gũcina thukuru na marakĩrwo magĩthiĩ na mbia cia gwaka thukuru na rĩu ararigwo ekũrora nako iyo nĩ covid na andũ matirĩ maracokereria mawĩra mararigwo nĩ nako itewi kana nĩ maciaro ma covid rĩrĩa andũ matoguo uga character toguo uga kũrĩ mũthuri ũhũraga mũtumia wake bara kiundutho na magĩa na mwaka ũmwe na ciana thĩinĩ wa nyũmba ndikĩka nĩ maciaro macio tũrakĩgetha. Niĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩteithia aciari namo. Wa mbere ngwĩre niĩ my master's degree ya marriage and family therapy ndathomeire America and ndarĩ America for 3 years na ndũngĩikara handũ mĩaka 3 no tuike ndũnahamenya na ciana cia America itiaragĩrio thimũ ĩ hau oya thimũ ahũra 911 mũborithi oka hau ndagĩka 2 akorio nĩkĩ nĩ ndadi ũrani stress ona ndekũrio ũragũ stress na kĩ
riu muciari ucio akambĩrĩria kũgĩa mathĩna ona no arĩkĩrĩrie njera ona kũbutwo wĩra nĩ ekũbutwo bathi ici ciahakirwo rangi wa yellow nĩ Matiang'i niĩ ndiaciendire ona hanini tondũ bathi cia Amerika ihakĩtwo rangi wa yellow na ũgĩthiĩ wĩra rũcinĩ bathi ya thukuru ĩngĩrũgama ĩrute kabaũ ĩrutaga ũguo ndũngĩmĩhĩtũka na ciana cia Amerika ciumaga ikamba gũthakĩra mũbira hau tondũ nderagwo arĩingĩra ngari ĩyo rĩrĩa arĩenda na niĩ nĩ ũndũ wa rĩu training yakwa rĩ nĩ ndathiaga nginya gũcera njera na nĩ ngũririkana he njera ĩmwe ndacerire ngĩkora ĩna 13 inmates na he mwanake ũmwe watũmire ndĩre maithori tondũ mwanake ũcio arĩ na mĩaka 20 no hetwo kĩndũ metaga life without parole na njĩra ĩngĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga utavuna ulicho panda andũ ciana ici itiaragĩrio no akinya mĩaka 18 thirikari ndĩmwĩtĩkagĩria rĩngĩ kuoya rĩu koguo ndĩrenda njĩre aciari atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ harĩa hothe he mũndũ human being gũtirĩ handũ hatarĩ watho muciĩ kwĩ watho cukuru kwĩ watho kanitha ithe gũtirĩ commandments bũrũri wĩ watho koguo mwana ũcio waku nĩ wega ũngĩmũrera ũkĩmenyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũrĩmũrekereria aya thank you nĩ gwetha mahinda mangĩ na nĩgetha twaranĩrie ndereti ĩno nĩ njega kwaca tũkĩringithania kũrĩa magĩthaithagwo ta itumbĩ rĩu na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha tondũ tũrenda ũhoro wĩgiĩ gũthondeka rũciũ nĩ wega gũkĩra ũmũthĩ na tũgwĩka atĩa maũndũ ta macio tũgethe nginya atarani toguo tũrakĩrwo na nĩgetha mũndũ akorwo na ũmenyo wa ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩrera mwana menyeria mwana njĩra yagĩrĩirwo gũkorwo akĩmĩgera na ndakaumayo ona akũra kĩu nĩ kĩrĩkanĩro na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tuma na Tabitha nĩ twarĩria maũndũ matiganĩte tuma na Peter na nĩ twakĩarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ũreri ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa me mathukuru tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria tũgũtirĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ no ngũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtirithania naniĩ tuma niĩ nawe Wangeci nĩ tũkona nake rũciũ nĩ agatũtarĩria kũrĩa akomereire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ njũa kĩrĩ na gĩtũmi kĩiganu tondũ nĩ ndĩgĩkĩũĩ na ngatho cia mwanya tucemanie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ tabarĩra nĩ rĩkĩratha angetwo Maina Kihumo mũcera mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndĩwa Mwangi nake Maina nĩ awa kaunti ĩngĩ no ĩrĩa ya kũrĩa kwa Masonko kaunti ya Murang'a ngatho cia mwanya thengiũ mũno.